we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie. Nĩ harĩ mawĩtĩkio tũkoragwo namo igũrũ rĩa mbeca. Ta rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa wetia your mom kaũndũ kana kĩndũ ũrenda nduka, ndaiguaga andũ aingĩ makĩrwo we ta rĩu ũguo Maĩ Matha atwĩraga itituagwo mĩtĩ igũrũ ta mahuti. Rĩu ũkarigwo gwĩtĩtie benjũ na nĩ nderwo mbeca itituagwo mĩtĩ igũrũ ta mahuti, benjũ yakwa na mahuti cirokanĩra ha, na ũgakora atĩ mawĩtĩkio mau toguo wĩtĩkio ũrĩa ũrĩho. Nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ magwetaga igũrũ rĩa mbeca. Ciringi yethagwo na ĩrĩa ĩngĩ, thĩna na mbeca harĩ kaũndũ we maugaga, na ũgakora atĩ mawĩtĩkio maya igũrũ rĩa mbeca nĩ maratũma mũhũthĩre waku ũcenjie wa mbeca, ũrĩa wonaga mbeca kana mwethere waku wa mbeca ũcenjie. No rĩu ndikwaria maũndũ mothe tondũ ataramu me haha thĩinĩ wa studio nĩgetha matũtarĩrie maũndũ maingĩ makĩria igũrũ rĩa mawĩtĩkio marĩa tũkoragwo namo igũrũ rĩa mbeca iria twĩ nacio moko na iria tũretha na maũndũ ta mau ũguo. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Mr. Erastus Muthura, niwe General Manager Business Banking Equity, na tũrĩ na Dr. Reverend James Ng'ethe, nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Tũrĩega. Njokie ngatho kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitana na tabarĩra ya reke twaranirie nĩgetha tũrehe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na iria ingĩ tũkoretwo nacio thĩinĩ wa studio, koguo nĩ thengio mũno. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda kwambĩrĩria nawe Mr. Erastus, ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ici tũreta money myths kana mawĩtĩkio maya rĩ nĩ marĩkũ? Niĩ nĩ ndagweta kaũndũ kamwe karĩa ndaiguaga maitũ akĩgweta maũndũ maita marĩa maingĩ, no mawĩtĩkio mau tũrarĩrĩria ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ marĩkũ? Thengi mũno Njeri. Hena mawĩtĩkio maingĩ andũ makoragwo menamo kũringana na ũrĩa mũndũ arerirwo na ũrĩa mũndũ akũrire, no kona mamwe mamo ta ũguo wagweta andũ makauga mbeca itituagwo mĩtĩ-inĩ, na kaũndũ kau gakorwo karĩ ga kuonania mbia nĩ gwethwo ciethagwo, nĩ wĩra ũrutagwo, itinyoneki oroguo atĩ ũgũthiĩ na gũthiĩ ũkĩrogotaga, he wĩra ũrabatarĩkana. Koguo nĩgetha ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa mbeca, he mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nayo, no ndũngiuma oroguo nyũmba ũcoke ũkore mbeca ciyũire kũu nja ta mahuti. Na mawĩtĩkio marĩa mangĩ andũ makoragwo namo nĩ gwĩciria rĩngĩ mbeca nĩ njũru, kana ũkaigua andũ makiuga mbeca nĩ ngoma, mbeca nĩ caitani, na no kũrigwo tondũ mbeca itikoragwo na ũru. Ũrĩa mbeca ihana ikoragwo ihana ũrĩa mwene aikarĩte, na mbeca cikoragwo cigĩtũkia container kana harĩa ciĩkĩrĩtwo, kĩndũ kĩrĩa kĩtĩtwo we ũrĩa kĩhana, mbia ciaku nĩcio ciugaga ũrĩa we ũhana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ makorwo makiuga rĩngĩ mũndũ nĩ acenjia tondũ nĩ agĩa na mbeca, nĩ etĩire, na mbeca iticenjagia mũndũ. Mbeca nĩ kwanĩka cianĩkaga mũndũ o ũrĩa ararĩ, o ũrĩa arakoragwo, mbeca igoka ikanĩka mũndũ ikonania ũrĩa akoragwo. Na andũ nĩ tondũ wa gũkorwo magĩciria ũhoro wa mbeca nĩ njũru, mbeca itingĩoneka, mbeca ihana, nĩ ũkoraga mawĩtĩkio macio nĩ matũmaga mũndũ akorwo hakiri ciake ihinganĩte na agakorwo akũrĩte oĩ maũndũ macio kũringana na ũrĩa amaiguire arĩ mũnini. Thengiũ mũno Mr. Muthura. Njoke kũrĩ we Dr. Reverend James Ng'ethe, ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ kana nĩ mawĩtĩkio marĩkũ mangĩ wanaigua andũ menamo igũrũ rĩa mbeca? Thank you, Njeri na eroreri aitũ. Mbere njuge ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri witũ kana ona kũrĩa tũgĩtindaga na tũikaraga, rĩmwe nĩ wa gwĩkĩrĩrwo na kinyi mũno. Andũ makona mbeca tarĩ o karatathi gekĩrĩtwo mbica hihi ya nyamũ cia bũrũri kana maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩrĩa twanjia kuona mbeca tarĩ o iratathi, nĩ tũriganagĩrwo kũhe mbeca ĩyo value yayo kana kĩndũ tũrĩa twĩtaga thogora wayo. Mbeca yothe ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire thogora wa kĩndũ kĩna. Mbeca ciĩ mũhuko cikirĩte na itarĩ ũndũ ireka itikoragwo na thogora. No rĩrĩa mbeca ĩyo ĩkahũthĩrwo ĩgũre cukari, ĩgũre mũtu, ĩgũre maguta marĩa maitũ ma Kenya me thogora wa igũrũ mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo mbeca ĩgĩaga thogora. Na kwoguo nĩ wega kũ-associate na kũrirĩtaga kana kũnyitithanagia mbeca yothe na maũndũ marĩa ĩreka. Na tũngĩruta ũguo kuma kũrĩa macukuru-inĩ maitũ ma thĩ nginya na gũkũ rũgongo, kũririkania andũ aitũ atĩ mbeca ĩgĩaga bata nĩ ũndũ wa thogora na kĩrĩa ĩrarehe. Na twahota kũnyitithania ũhoro ũcio nĩ tũgũteithia andũ aitũ kũhĩga hanene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mbeca nĩ irĩ gũthiginĩrwo. Andũ aingĩ mũno na rĩrĩa mathũkũma marũgama rũthingo-inĩ rwa bengi ya Equity kana ĩrĩa ĩngĩ,
mahihinya mbeca cioima nĩ makoragwo mariganĩirwo ĩrarĩ thigino yao, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrora aririkane mbeca ĩyo nĩ mahinda marĩa araikarire jamu-inĩ ya Uhuru Highway mathaa matatũ, mbeca ĩyo nĩ rĩrĩa araikarire obici nginya thaa 4 cia ũtukũ, mbeca ĩyo nĩ rĩrĩa ararĩ mũgũnda arathigina mũno, mbeca ĩyo nĩyo ararĩ mwako-inĩ araruta wĩra mũnene mũno. Koguo amĩ-associatage na ũhoro ũcio nĩgetha ĩgakoragwo na value mũtũrĩre-inĩ wake. Thengiũ mũno. Njuke kũrĩ we Mr. Muthura. Nĩ tũigua mawĩtĩkio marĩa mekuo thĩinĩ wa matũũra maitũ, ũrĩa mawĩtĩkio maya rĩ maumaga kũ, na mũno mũno ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, ma-affectaga atĩa mwethere witũ, mũhũthĩrĩre witũ wa mbeca na ona mũigĩre witũ wa mbeca? Thengiũ mũno, na nĩ ndakena nĩ kũigua mawĩtĩkio macio magwetwo, na nĩ ũhoro wa ma ndeto icio nĩcio twakũrire tũkĩiguaga, na no nyende gũcoka hau andũ maugaga atĩ mbeca nĩ njũru, mbeca nĩ ngoma, mbeca nĩ caitani, na toguo ngũgwetete hau mbere nĩ andũ mathũkagia rĩandĩko rĩrĩa rĩkoragwo riugĩte wendi wa mbeca kana mũkoroko wa mbeca nĩkĩo kĩhumo kĩa maũru mothe. Na kĩrĩa gĩtũmaga maũru manyitithanio na ũhoro wa mbeca nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makoragwo makĩĩtania na mbeca, kwĩnyitithania nacio, agakorwo mũndũ no eke ũndũ oro wothe nĩ tondũ ũrĩa ena mũhahe wa mbeca. Na kĩhumo kĩa maũndũ macio nĩ tondũ wa rĩrĩa twakũraga rĩ, ũgũkora maũndũ ma mbeca matithomithanagio mathukuru-inĩ, ũgũkora kanitha-inĩ ndeto icio itirario, ũgũkora matũũra-inĩ ndeto icio itirario, ũtarani-inĩ ona kĩrĩra, na ũgakora kaingĩ nginya ona mũciĩ-inĩ maũndũ marĩa andũ makũrire makĩragwo ũhoro wa mbeca makoraga mametĩkĩtie na macokaga makahutia mũtũrĩre wao na njĩra ĩrĩkũ. Kaũndũ karĩa wetĩkia na wakanyita ũrĩ mũnini, tuge rĩngĩ nĩ wetĩkia mbeca nĩ njũru, nĩ wetĩkia mbia ndwagu nĩ ũkorwo wĩna nyingĩ na arĩa menacio nĩ ahoi ngoma, ũgakorwo ũhingarĩte meciria maku, ũgĩciragia atĩ we ndũbataire nĩ gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ, kana ũgeciria ũthĩni nĩ kwĩnyihia, kana ũgeciria nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, kana gũtonga nĩ gwĩtĩĩa. Rĩu handũ ha ũrute wĩra na hinya ũgĩe na mbeca icio, ũkanjia gũkorwo nĩ ta ũraigua hakiri ciaku cihingĩte kaũndũ kau ga gũtherema. Na rĩu ũgakora rĩrĩa ũraruta wĩra waku, handũ ha kwanjia gwĩtĩkia ũrĩa ũngĩgĩa nakĩo no ũgĩe na mbeca icio nyingĩ na wĩke maũndũ mangĩ na ũhote kũhingia, tondũ mbeca nĩ hinya, nĩgetha na mbeca nĩcio iheaga mũndũ magũrũ. Handũ ha wĩke kaũndũ kangĩkũhe hinya ũrĩa kangĩkũhe maũndũ marĩa ũngĩka nĩ tondũ wa mbeca iria wagĩa nacio, ũkanjia gũthiĩ kahora toguo wauga itionagwo nĩ ithayo, ũkanjia kũiganĩra, ũgacoka ũndũ wa kerĩ ũkanjia kwĩiguithia atĩ ona mbeca icio nyingĩ ti njega, ona nĩ itũmaga andũ anga meke atĩa, ũkanjia kwĩhenia na ngoro yaku. Na waremwo nĩ gũkinya ho ũkanjia kũiganĩra, ũkaga iroto nene, ũgetĩkia tũbeca tũnini no twega tondũ mbeca nyingĩ ti njega, na arĩa menacio nanga maiyĩte, nanga makoretwo nĩ mathiĩte kwa rogi, kana akorirwo rĩngĩ nĩ marakĩhoya ngoma. Rĩu ũndũ ũcio ũgatũma mũndũ akorwo atagũthiĩ na mbere. No ũma nĩ atĩ mbeca ti njũru, mbeca nĩ njega, no kwenda mbia na gũkorokera mbeca kũu nĩkuo tũkanĩtio, nĩkuo gũtũmaga andũ meke maũndũ marĩa ũtangĩciria. Thengiũ mũno, reke twambe tũtithie ha nĩgetha twacokereria ndereti itũ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtota rĩu nĩ tũigua atĩ ona gwetha gwaku, mwethere waku nĩ ũracenjia nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa meciria maku igũrũ rĩa mbeca. Ũkũhota atĩa kũmenya wĩtĩkĩtie atĩa maũndũ mahana atĩa igũrũ rĩa mbeca, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ toko nĩkĩo ũtarĩ kanyamũka, toko nĩkĩo ũtarahota gwetha wĩra ũngĩ mũnenanene tondũ wa wĩtĩkio wa mbeca ũrĩa ũrĩ naguo? Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ wakorwo weyũria wĩna mawĩtĩkio marĩkũ igũrũ rĩa mbeca? Ngwĩhoka nĩ weyũria tondũ ta rĩu ũguo niĩ nĩ ndeyũria na ndona mawĩtĩkio mamwe marĩa ndĩnamo nĩ marangiria nginyũkie makinya maigana ũna. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrĩria ũhoro wa money myths kana mawĩtĩkio marĩa tũkoragwo namo igũrũ rĩa mbeca, na nĩ twaigua atĩ wĩtĩkio ũcio wĩnaguo ona no ũcenjie ũrĩa ũracaria mbeca. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Reverend, tondũ we ũthiraga na maũndũ ma ũgima mwega wa meciria rĩ, mawĩtĩkio maya harĩ ũrĩa mara affect meciria maitũ, yani tondũ angĩkorwo wĩtĩkio no ũtũme njenji ũrĩa ndĩracaria rĩ, tũmĩkĩre connection ĩyo. Thank you mũno. Gĩkũyũ kiugaga mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira kana mũheo ndamenyaga igĩthira.
no ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩ wa mbeca tũgetĩkia kana tũgaikara tũĩ atĩ itithiraga na itũraga ciĩ hau. Wa mbere watho wa mbeca nĩ ũrĩ kĩrĩa waruta ũgacokia maita merĩ nĩgetha ũkona gĩa kũruta rũciũ. Ingĩenda kũheana ngerekano na bũrũri witũ. Tũkinyĩte handũ rĩu wĩtĩkio wa gũkorwo atĩ andũ a Kenya maihũrĩtie mbeca mĩciĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ ũratũtwarĩria gacĩra gegũkorwo ge karitũ mũno. Gacĩra getagwo kuongerera magoti tondũ no kuoya. No andũ arĩa me thirikari-inĩ na especially thirikari ĩrĩa ĩho mahinda maya ndĩrĩ ĩragĩa na kwĩyũria mbeca ici tũretia andũ rĩ ciumaga kũ na hena ũgwati. Na athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ no wega twĩyũrie mataũni maitũ marĩa maraneneha kĩndũ kĩrĩa kĩroka na ihenya mũno nĩ kĩndũ twĩtaga malls na supermarket na kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ nyingĩ wagera barabara ya Kiambu, ya Thika, Ngong Road arĩa tũkĩrĩ gũkũ Nairobi nona na kũu kũngĩ matũũra-inĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, indo ici ciragũrwo ũguo rĩ, Kenya tũrathondeka cigana? Mafactory maitũ tũrarehe maigana? Tondũ nĩ harĩ kinya supermarket cingĩhe ciage mũgũri tondũ the power to buy nĩ yathiĩ nyihĩte. Magoti mathi mongererekete tondũ twĩna thirikari ĩhana ndiũĩ mũhano ũrĩa ingĩhũthĩra no ĩhana kana ga kindergarten karĩa kaigagĩrwo thuiti hau wĩra wako nĩ gũka na gekwĩrĩtwo waikara ũkoya ĩmwe thutha wa thikũ inya. No kana gaka gagoka gakoya thuiti 10 atekũmenya ũrĩa gũgũikara. Na kuoguo this consumer society believe nĩ atĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno na kuoguo magoti na harĩa tũrĩcoka tũkinye bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo wĩ handũ haritũ mũno. Ciringi itũ ĩgacoka ĩgakorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩ? Tondũ manufacturing ĩngĩthiĩ thĩ tũngĩaga kĩndũ tũrendia na nja ciringi itũ ĩgũthiĩ ĩgĩtuĩkaga tũhũ. Thengiũ mũno Reverend Nyende. Njoke kũrĩ we Mr. Muthura njũrie nĩ mawĩtĩkio marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia? Nĩ harĩ marĩa mega hatingĩkorwo atĩ nĩ mothe moru. Nĩ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia ithuĩ tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ kana twĩ mũndũ kĩũmbe nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere handũ ha gũcoka na thutha kana handũ ha gũtinda o handũ hamwe? Wa mbere no nyende kũgweta merĩ kana matatũ. Na wĩtĩkio wa mbere ũrĩa ngugĩte mbeca ti njũru, na wa kerĩ nĩ atĩ mbeca nini nĩ ikũraga na mbeca nyingĩ no ithire. No hau gatagatĩ-inĩ nĩ mĩtugo yaku yugaga kana nĩ igũthiĩ kana itigũthiĩ. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ mbeca itiethagwo na kũingatithio. Mbeca ihana nyoni, ndũngĩnyita kanyoni na gũkaingatithia tondũ kĩana hinya gũgũkĩra. Na nĩkĩo mwanake ũcio augire nĩ eragwo nĩ cũcũ wao mbeca nĩ ciũkaga moko-inĩ ithiĩte. Mbeca nĩ kũgucĩrĩrio cigucagĩrĩrio. Money is attracted not chased. Ona kanyoni ũngĩenda kũnyita rĩ nĩ kũiga ũigaga mũtego ũgakahenereria gagoka. Rĩu kũhenereria kũu no nginya ũkorwo na ũkirĩrĩria, no nginya ũkorwo na mũbango, no nginya ũkorwo na discipline ũtwarie ũhoro wayo. Rĩu koguo ũhoro wa gwĩciria ũkũgĩa mbia na kũingatithania nacio rĩ, etha kaũndũ kangĩtũma mbeca ciũke kũrĩ o rĩ, tondũ mbeca cigucagĩrĩrio nĩ value. Nĩkĩ ũngĩka na moko maku kĩngĩtũma andũ makũrĩhe nĩgetha ũhote kũgĩa na mbeca na wĩkũrie nacio? Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ kũmenya mawĩtĩkio marĩa ũrĩa twagĩrĩirwo twĩ naguo nĩ atĩ mbeca ona irĩ nyingĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo, tondũ nyingĩ no cithire na nini no cikũre. Na nĩkĩo tũthomithagia andũ ũhoro wa ũigithia, tũthomithagia andũ kũrĩa Equity Bank tũkorwo na program cia kũmera ũrĩa mangĩrani biacara ciao, ũrĩa mangĩkũria, ũrĩa mangĩgĩa na mũbango nginya wa budget yao nĩgetha mawĩtĩkio mao mathiĩ macenjetie na mathiĩ mahingũkĩte maitho. Thengiũ mũno Mr. Muthura. Rekei twambe tũthiĩ hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩhoka nĩ ũrandĩka maũndũ marĩa tũrathoma ũmũthĩ tondũ nĩ ma bata biũ. Ngwĩhoka no ũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mawĩtĩkio marĩa andũ makoragwo namo igũrũ rĩa mbeca. Na nĩ twaigua atĩ mawĩtĩkio mamwe ma marĩa andũ makoragwo namo nĩ maratũma atĩ mwethere waku ũcenjie, mũigĩre waku ũcenjie wa mbia, na ũgakora atĩ ngwatanĩro yaku na mbeca nĩ ĩracenjia mũno nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo.
tondu mawĩtĩkio mau nĩ ma bata mũno. Koguo nĩkĩo tũcenjie mawĩtĩkio, na twerwo mawĩtĩkio marĩa matatũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo igũrũ rĩa mbeca. Koguo rekei tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũrĩ na kaũndũ arenda kũgweta kana mũndũ ũrĩ na kĩũria? Harĩ twanjĩtagwo Wambui wa Ngigĩ kuma Chania Ward, Gatũndũ North. Na ingĩenda kwaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ matukũ marĩa tũrĩ, nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ marenda kũruta mawĩra ma magendo nĩgetha matonge na ihenya. Na kwĩna slogan ĩratũmĩka atĩ maica no maya. Koguo the moment anyita mbeca iria cia magendo, arenda ekenie akiugaga maica no maya. No ndarenda kũmenya ũhoro wa rũciũ, tondũ tugaga rũciũ rwĩna mwene. Nayo society ya mũthenya ya today yugaga atĩ ena mbeca ta mũici. Either wĩ mũici kana wĩ mwendia wa ndawa cia kũrebia. No twende mbeũ njĩthĩ ĩtarwo atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna rũciũ, maica to maya, nĩ tondũ kwĩna future. Thank you. Thank you mũno. Tũgũcokerio nĩ Reverend ũgĩtũheaga woni waku wa mũthia. Thank you mũno. Wa mbere ũndũ mũhũthũ wa ũhũthĩri wa mbeca. Ũrĩa ũngĩ ũrĩka na mbeca ciaku, ũkona gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ ciathi savings-inĩ. No ũtwarĩte gĩcunjĩ kĩa 30% ndũrĩ hingo ũkarĩha ciringi 10,000 wĩna mũcara wa 15,000 thĩinĩ wa nyũmba. Na kwĩyũria rũciũ tondũ nĩ ndarĩa ici-rĩ, ngarĩa kĩ rũciũ. Nĩ kũrĩ na rules nyingĩ mũno na imwe tũtingĩhota gũtarĩria haha. Nĩ kũrĩ ũhoro wa kũhũthĩra in percentage ya 20, 30, 40 na gũgĩsave icio ingĩ 30. But this nĩ gĩthomo gĩgũkĩbatara mahinda maingĩ mũno. No njuge discipline ya mbeca na mũhũthĩrĩre wa mbeca tũkĩrĩkĩrĩria na mũikarĩre wa mbeca nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ Kenyans nĩ tuonete rũgano rwa Equity Bank. Thĩinĩ wa mwaka wa 1996 ndĩ mwanake mũnini njigĩte mbeca 30,000 handũ bengi na itekũgweta. Ndandĩkĩirwo tũmarũa na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ngĩre mbeca ciakwa tondũ kandi ya credit marenda mũndũ wĩna ciringi kuma 60,000 thiĩ ngaigithie handũ hangĩ. Na Equity hĩndĩ ĩrĩa mokire on the scene makĩmenya gũkinyĩra mũndũ wa kũrĩa thĩ na magĩka kĩndũ twĩtaga a financial miracle thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mbeca gũci-distribute, services gũcikinyĩria mũndũ wa kũrĩa thĩ biũ, noguo nĩguo economy ya bũrũri ĩkũraga. Atĩ mũndũ wothe nĩ mũnyitĩrĩre, mũndũ wothe nĩ attended, mũndũ wothe nĩ arahota gũkinyĩra credit. Niĩ rĩmwe ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ a Equity, nĩ tũrenda gũkũhe rũni, ngĩrigwo namba yakwa mwaruta kũ. Na rĩrĩa ndakĩbuatire ngĩona this is valid, this is okay, tondũ rĩu nĩ mahota gũcoka gwĩka ũndũ ũngĩ wa gũkora andũ kũrĩa marĩ. Rĩu acio matũingataga, ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa malls na kũndũ kũngĩ mabarabara-inĩ maramba tũhama, tondũ rĩu nĩ mamenyete thiri ya gũkinyĩra mũndũ wa thĩ. Na mũndũ wa thĩ nĩwe ũkũragia bũrũri, na kĩrĩa gĩkũragia bũrũri nĩ discipline ya kũmenya atĩ ciringi ĩno ĩmwe yahota gũtuo ciringi 2 nĩ tũkagĩa na hope thĩinĩ wa bũrũri. Thengi mũno Reverend. Tũhingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mr. Muthura, no tũtarĩrie hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda services cia Equity tũgũthiĩ kũ? Thengi mũno Jerry. Ngĩhinga ũndũ ũrĩa ingĩenda tũririkane mũno, tondũ twaria ũhoro wa kũigithia, twaria ũhoro wa iria wagwo nĩ gũ-save, na twauga maica to maya. Maica kwĩna mangĩ nginya mũthenya wa rũciũ, na nĩkĩo tũkoragwo na motungata maingĩ matiganĩte ma gũteithia mũndũ kũramata mbia ciake. Njuge atĩ mbeca ona tũkiuga nĩ ithiraga, ũhoro wa ma nĩ atĩ mbia itithiraga, nĩ gũthama ithamaga. Na mbia no igũthame angĩkorwo mĩtugo yaku ndĩcihete handũ cingĩikara na ũngĩcirehera inegene rĩingĩ, toguo tondũ citiendaga inegene rĩingĩ. Nĩ ciendaga kũbacĩrĩrwo, nĩ ciendaga kũmenyererwo, tondũ maica to maya rũciũ kũrĩ na mangĩ na no ũgacibatara. Na rĩu ithuĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩheana motungata maitũ, o toguo Reverend auga, nĩ twathire tũgĩkora andũ, arĩmi, mũrĩmi mũnini, andũ a thoko, andũ arĩa mandĩkĩtwo, andũ a biacara, na tũkĩanjia kũmatwarĩra motungata ma Equity Bank. Na tũkĩmahe akaunti ũrahingũra, tũhingũraga tũtagũgwĩtia kĩndũ, we bata nĩ ũkorwo we wĩna wendi ũcio, wĩna kĩbandĩ gĩaku, tũgakũhingũrĩra akaunti, tũgagwĩkĩra maũndũ mothe, tũgakwĩra thiĩ ũrute wĩra ũrehe mbeca. Nĩ twanjire gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maratwĩra, tũkona nĩ twamahe rũni, mathiĩ biacara nĩ yaneneha, na tondũ nĩ tũthikagĩrĩria,
tugikora andu ni manjia gukura no ni mararemwo ni uria mangiramata mbeca ici tukirehe githomo tukamathomithia riu ni andu manyitana mari hamwe munginyitana mugikundi kuhitukira foundation itu ya Equity Group Foundation ni tuthomithagia andu uhoro wa kuramata mbeca icio. Mubango ucio ukuritio ni mwanake uri hare uhoro wa mbeca ciakwa ingicibanga atia ngikongoragwo na 15,000 ri ni cigana ngoikia kuriha nyumba ni cigana ciguthie school fees ni cigana ngwicokeria ngatho nacio. Ni tuthomithagia githomo kiingi gia guthondeka budget. Ungithondeka budget yaku atia kuri githomo kiingi ningi tukoragwo nakio kia onjorithia kana entrepreneurship gia guthomithia uhoro wa biashara na kubanga biashara yaku maundu maingi muno megie biashara nginya yakura nginya uri ungimitwara ingire thiini wa nduriri ciaku iria igoka thutha-ini na uria biashara yaku itagaku haria we ugakwira. Na koguo ungikorwo no wende gutukinyira gikorwo no wende kuigua makiria mautungata maria twi namo na uria mungiteithika na uria mungithomithio he namba na nio tuhuragira mundu wothe nayo ya 0763 000 kana 0763 noti kana kivugo yani ni noti theri haha mbere no 0763 namba iyo ni ukuhurirwo nayo ona ungihura ni kuoywo. Angikorwo ndukwenda kuhura namba iyo ukwenda kwandika SMS no wandike SMS kuri 2499 noti na ni ugucokerio SMS. Ungikorwo ni ukwenda guthii thiini wa mitambo yo kinyaniria no ingi na nenda cia ukinyaniria nenda citu ciothe cikorwo cire @KE Equity Bank na hingo iyo ni uguthii wone mundu gukwariria agucokeria kiuria muke mutirainwo mwirwo maundu maria mungika nigetha muteithike ni motungata maria mothe tuigite thiini wa Equity. Thank you muno. Thank you muno Mr. Erastus Muthura, Reverend James Ngethe na ageni aria twina nao thiini wa studio ni undu wa gwitikira guikara thi na ithu nigetha tugie na ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ni twaigua mawitikio mamwe maria andu makoretwo namo iguru ria mbeca gwihoka ni wathoma kaundu nginya gihingo ingi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie.